Etikia adi ni itiganite magieterera wakeri kiumia tororete niguo mahote gucokereria nyumba-ini cia ihoero ni mahinyiririo mathingate mendekithia matiganite maria president arekereirie hindi ya ndumiriri yake niguo kurigiriria murimu wa COVID-19 gutamba nyumba-ini ici. Sunday schools and madrasas shall continue to remain suspended until further notice, and in-person worship shall not include congregants under the age of 13 or above the age of 58, and shall neither include persons with underlying health conditions. Mudhikafu munene wa kanitha wa Gatoreki diocese nene ya Nyeri Anthony Muheria augite itwariri rya kuria etikia mwemaikare mishitiri ya kuherithia ndu edini ikinyarira fatara gutashukia niguo kumenyerera miturire yao acio akurukana arya mangenyita murimo twabe tumagitire matigoke harya magutukana muno nandu na arya anini turenda kwamba kuhigura o andu arya hihi turona ugwati ti munene na nikio turauga alia kurakuru kana alia mena duwaligi kana alia mena madhina ma asio niyo tureda tuwabe tuge matigoke dhini wa magogona kana dhini wa mahoya. Ona kuriogu, Muheria augete kwahotekeka atongoria a ndini arĩa marĩ na mĩaka makĩria ma 58 no maguthi na mbere gũtungata. Ongereire atĩ o ndini ĩgũbatara kũrora ithenya rĩa o mũtongoria na tondũ atongoria makoragwo na mawĩra matiganĩte angĩkorwo he wĩra ũtangĩheanwo kũrĩ mũndũ ũngĩ, hatirĩ nganja ũgũthi na mbere kũrutwo nĩ ũrĩa wamũrĩtwo gũtakũmakania mĩaka yake. Atongoria a mahoya marĩ athikavu kana marĩ pastors kana mari fathers arĩa magũkorwo magĩtongoria ũcio turaugire turahe wĩra ũcio kũrĩ atongoria ao nĩguo mone wagĩrĩru wao gũthiĩ na mbere na gũteithĩrĩria thĩinĩ wa magongona gĩtũmi nĩ atĩ nĩguo gũtigĩrĩra mawatho mani makinyanĩirio atongoria a ndini maugĩte no nginyagia marutithania wĩra hamwe nĩguo gũtigĩrĩra mendekithia marĩa thirikari ĩrekereirie nĩ marũmĩrĩrwo nĩ kũrorwo ndeto ya o each church egia accommodate ya doigana. Toto giuga ado igana re, kuri ado ginya igana matangehota. Oguo, koro ni ratio yero, kanitha wanyumu heane distance, distance yoko omurero ne 1.5 meters, ne kuonania egihota kunyita ado igana. Ruu etiki adini itiganita matigetona wera wago tigirira ni maru mirira mawadho maya meru. Gerifo Tereinoro TV, jitawo kids, mudhoni.